Kaunti ya Murang'a gukoragwo na arĩmi a macani 500,000 na gatagatĩ ka arĩmi aya o mũthenya no nginya magatukana marĩ cienderio-inĩ cia cai, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Ũgwati ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩhe arĩmi othe a macani maski cia kũhumbĩra iniũrũ na kanua. Wairia augĩte no akorwo arĩ ũgwati mũnene mũrĩmi ũmwe tu angĩnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, amu angĩgwatia arĩmi arĩa angĩ nao magwatie andũ angĩ, na ũguo he bata kwĩrigĩrĩria. Twathuri arĩmi a cai tondũ cai ũtuagwo mũthenya na mathiaga centers o mũthenya. Nĩtũĩ kũrĩ arĩmi a mĩthemba mĩingĩ kũrĩa mbembe na kĩ no matiumagĩra o mũthenya tondũ gũtirĩ thoko ĩkagwo ũguo mũthenya. Nĩtũhete ahũri a biacara ciangĩ especially thoko-inĩ citũ ciothe andũ arĩa maumagĩra o mũthenya kũhũra biacara. Maski ici ciamũkĩrirwo nĩ arũgamĩrĩri a ithĩi ciothe 10 cia macani harĩa matarĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ magathĩkĩte cienderio-inĩ cia macani, gũkũ makĩhinyĩrĩria arĩmi kũrũmĩrĩra na gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Ona kũrĩa buying center andũ marendia cai mũndũ arĩ na ũrĩa ũngĩ na matiraingĩra marĩ othe, maraingĩra ngurubu ya andũ ta 10 thĩinĩ wa buying center. Kana koneka buying center kanini andũ makanyihio arĩa angĩ mena nja marĩkia kwendia magathi maingĩrĩte ũguo kahora kahora. Wairia no arutĩire mũkana arĩ othe marauna mawatho marĩa magathĩkĩte, akiuga matikwĩrica gũtwarwo keheri-inĩ maikio ngono. Na nĩgetha mũrĩmi akiumĩra agĩthiĩ center-inĩ ya cai agĩtũngana na ũrĩa ũngĩ akorwo nĩ ehumbĩrĩte, na nĩgetha ũhoro wa gũtuĩka hihi thĩinĩ wa gacagaca-inĩ ĩyo ya arĩmi a cai makiumĩra hihi mũrimũ no ũgwatani tũgere kũnyihanyihia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.